Mbica ya arutwo arutani ao ndumwe na aria marutaga wira mathukuru-ini gukorwo na ihinda iritu guthie bata githomo giacokereria muthenya wa rucio niyo icungireirie kunyitithio thinga kwa mihango ya kuruta mai cioro-ini cia mathukuru ma muthingi na ma secondary gicui-ini mbunge gia Kieni thutha wa mbura iria iraurite na njira nene kuiyuria cioro thiini wa gicigo mbunge giki. Iria tu deployetio muthi ni exhauster 15 o wodi niri tigano wodi ya mugunda itanahota gukorwo yakinya umuthi no rucio nakuo kuu tugaita makiria ma iria ciothe itagakorwo wira tugacituma kuria mugunda ward. Ikinya riri kuringana na mumbunge wa gicigo giki Njoroge wa Wainaina ritacukitio kugitira ciana kumana na mirimu iria ingiraumanire na cioro cia mathukuru maya kuhuthirwo ciyoire mai undu umwe na kuhe arutwo mweke wa gucokereria githomo gikihingurwo tamu ya keri. Horo wa cioro no atumakagia muno twatwarigo cioro ciana ciacoka cukuru ciguthomera tondu cio cirakire njihoru ona macukuru maitu na makahota na mai muno na twakana mwecimu na thiro nginya nginya kuria matura nginya kuria kiguru turoneka na gutumuka mirimo tondu ciora gukuira ri thukanu guku nginya andu ni marari mathambithie ni mai kurari kuyurufio no kurari kuru. Riri githomo giatigario mathaa manini gicokererie tamu ya keri mihango ya gutigira macukuru maria mamwe marari kambi cia gwitharira miyuro no mathomekere ni thiete na mbere. No hari okihingica tariu muthi ni twamaka muno twagucia gakawa o riria twarikia kugucia cukuru ta 6-8 mbura yacoka ningi ya oura ningi ndona mai marorete o irathiria so we have that challenge ati mbura matura mamwe ma Kieni ndirirakia biu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kamatongu Kieni kaunti-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi.